Karibu tena Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũ subscribe na thengio. Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Samido nĩatigĩte andũ magegetio nĩwe thutha wa ndeto cia kũmakania ciĩgiĩ ke na mũtumia wake kwanĩkwo nenda-inĩ, na ndeto iria cikuruhanĩtie ciana ciake kũnyamarĩka nĩ lifestyle ya aciari ao and a life full of drama. Na ta ũrĩa tũkĩũĩ, mũciĩ wa Eddie Nderitu na Samido wacenjirie na ũkĩgĩa na ũgarũrũku thutha wa Karen Nyamu kũgĩa na ndũgũ ya kĩwendo na Samido, arĩa rĩu matanahĩirwo na ciana igĩrĩ. Na thutha ũyũ, we have testified a lot of online drama gatagatĩ ka atumia aya erĩ na mĩciĩ yao magĩtharana gũtũgĩrio nĩ Samido, who on the other hand seemed to be so careless, na akaga gũteithũkania itĩo gatagatĩ ka atumia aya erĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte wa gũtiga ciana ciao rwara-inĩ rwa kĩrĩndĩ. Na publicity ĩno ya maica mao nenda-inĩ nĩtũmĩte ciana cia Samido na Eddie Nderitu ikorwo develop trauma, amu ndeto nĩciũmbũkĩte ũrĩa their firstborn daughter, who is a teenager already, hamwe na kahĩĩ kao the second born son, arĩa mathomagĩra a high end group of schools, nĩmanogetio nĩ drama ici cia aciari ao, iria itũmĩte makorwo makĩhĩtũkĩra so much trolling, gĩcambio na gũcinĩrwo rĩrĩa me thukuru nĩ ciana iria ingĩ, amu their family matters is no longer private. Na ndeto cia mami wao na Karen Nyamu plus their drama igakĩhurunjwo nenda-inĩ na kona ciothe, na igatiga ciana ici cia Samido ci so much exposed to even cyberbullying. Ndeto ici na iria ciumbũrĩtwo nĩ one of their family member, ũrĩa ugĩte ciana cia Samido nĩiregete gũthiaga nginyagia thukuru, kuona nĩmaretigĩra gũthekererwo na gũkorwo trolled na other student in school, na gĩkĩ arĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte Eddie Nderitu acenjie mĩbango yake ya gũkorwo agĩcoka bũrũri-inĩ, na mĩbango ĩrĩa mũgarũ na mĩbango ĩrĩa marĩ nayo na Samido ya gũthiĩ America for a vacation na ciana ciao. Na rĩu ũhoro nĩũmbũkĩte atĩ ciana nĩigũkorwo igĩcenjio thukuru, kuona mami wao is even searching for a job kũu America, na agĩkorwo akĩ relocate away from Samido. Kikuyu Daily News, subscribe.